Itũũra-inĩ rĩa Wambwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya gũkũ Murang'a, kĩmako, wagagu na kĩriga nĩcio ciarahũrĩte ene mũciĩ ũyũ kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ. Mĩtharaba ĩno ĩrĩ, ũmwe wĩna mandĩko na ũcio ũngĩ ũtarĩ, ithecereirio nja wa nyũmba ĩno na ti kuga atĩ harĩa ihandĩrĩirio hanakorwo na tũburi. Rĩrĩa niĩ njũkĩrire rĩ, ndarũgama harĩa rĩ, ndatũngwo nĩ mũtharaba ũyũ. Ndatũngwo nĩ mũtharaba rĩ, nyambĩrĩirio kũinaina. Wathomwo rĩ, umĩte kwa thoni akwa marĩ na haha kĩanda. No ũyũ nduma na mwandĩko. Ũndũ wa mbere nĩ kũmaka tũmakire tondũ kuma rĩrĩa twaciarirwo ithuĩ tũtirĩ tuona maũndũ ta maya. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩyũria nĩ maũndũ maya mamenyeke maumĩte kũ na mwĩki wa maũndũ maya nũ, tondũ maya nĩ maũndũ me magigi. To mĩtharaba tu amu nyũmba ĩno ĩkũrigicĩirio nĩ irũndo cia mai ma mũndũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũrigithĩtie makĩria. Athiĩ toro maitũ agũtwĩraga ndanarara toro araire gũkũ nja agĩthiũrũrũka atarĩ nguo ehumbĩrĩte na ikonia. Na rĩu gũgĩcoka gũkĩroka gũkĩa nĩguo kũrokire kuonwo kwĩna mai na kwĩna mĩtharaba, tondũ baba ndangĩmĩa mai maya nĩ maingĩ magĩthiũrũrũkĩte gũkũ guothe na no ngi iragĩtogona. No thutha wa kwarangia na ene kuo, Nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ na my sister ũrĩa mũkũrũ na nĩo mararuta mawĩra maya. Mũciĩ ũyũ ũtũire na mbara cia kĩmũciĩ iria andũ amwe a bamĩrĩ ĩno mareciria nĩcio kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe. Na akona atĩ nĩ ahetwo nĩ Ngai nĩ ciana rĩ, atũgaĩre mĩgũnda ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, we nĩ kũnengera mũndũ ũmwe mũgũnda na mũndũ ũcio ũmwe rĩ, ti gũkũ okirwo nake aciarĩtwo tũrĩa tũciarĩtwo ithuĩ twakĩrĩ mahũa, kĩũria gitũ nĩ mahũa. No mũthuri wa mũciĩ ũyũ Stanley Kagũnda nĩ etĩkĩrĩte nĩwe ũreteithagia gũkũ rũgito rwa nyũmba ũtukũ mũgima, akiuga ararĩ na thĩna wa nda na nĩ araremagwo nĩ gũkinya kĩoro gwĩteithia kuo. Ndagĩũkaga ndĩrakĩra mũtumia ndĩ mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrokire, niĩ ngĩrairwo ngĩharwo, ndakĩigua rũharo ngakiuma kĩoro itangĩgĩkinya. Maabithaa a borithi oro ũndũ ũmwe na wathani wa matũra matinda mũciĩ ũyũ na rĩu gwetereirwo kanitha moke mamunye mĩtharaba ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wambwe Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ũyũ mũtharaba ũmwe umĩte kwa mwarĩ wa maitũ ũrĩa